ceceni ya Inooro TV. Rucini rwega rwa tariki 16 mweri uyu wa kana mwaka wa 2025 o haria hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri wa Inooro TV tugakihoka ati ni warahukire o wega na uri na thayo. Ino ni tafarira ya uge waku muthenya uyu wa gatatu muthenya wa umuthi tukiaririria maundu megie wongerereku wa mitino ya farafara guku bururi-ini o ndumwe na maundu megie umenyereri farafara ni mitino itiganite tukoretwo tukiona ikihanika ica ikuhi na kuringana na riboti cia ruhonge rwa NTSA athii a maguru nio makoragwo makihutio na njira nene ni mitino ino ya farafara. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria maingi megie uria tungikorwo tukigitira farafara-ini kuma ahuthiri a fara, atwarithia a ngari, athii a maguru, atwarithia a nduthi, aya othe uria magirirwo gukorwo makinyitanira nigetha gutigirira ati ni nyihanyihia mitino ya farafara na makiria ihinda-ini riri twerekeire mambura-ini ma thiguku ya Easter. Ndagika itari kuraihu tugukorwo tukinyitanira na Harun Njoroge wa Maina na guku studio ni tugukorwo na ageni matiganite, ataramu kuma honge itiganite aria othe megukorwo magituteithiriria gukorwo tukirora thina uri ha, tukirora ni atia tungikorwo tukinyitanira turi ta muingi, turi ta maabitha a borithi aria ni a traffic, kuri maabitha a kuria ruhonge rwa NTSA nigetha tukorwo tugethara mioyo iria irorira guku farafara-ini citu. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia, no mbere ndaya reke twambe tukumenyithie mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Na tukiambiriria amemba magana mana a ikundi inyanya cia mafundi a jua kali aria maheirwo kandarathi ya gwaka mirango na dirisha cia tafarira ya nyumba cia thogora wa thi kuria kaunti-ini ya Nyandarua ni marikitie kwamukira marihi ma ciringi milioni 10 kuma kuri thirikari. Uteithio makiria ni wiranirwo kuri ikundi ici niguo gucihotithia kuheo kandarathi makiria. Simon Gure ari na riboti ino na njira ndayo. Afitha murugamiriri wa ruhonge rwa thirikari rwegie biacara nini kaunti-ini ya Nyandarua Ann Kuria augite ikundi nyanya cia mafundi ma jua kali nicio ciagunekire na kandarathi ya guthondeka mirango na dirisha cia tafarira ya nyumba cia thogora wa thi kuria oritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua guteithiriria ikundi icio kunyitaga itemi macindano-ini ma gitaro kia Afrika ya irathiro na oho akeranira uteithio wa ruhonge rwake kuri ikundi icio. Na unique setup imwe ya ayuthi aitu aria tucokaniriirie tukamahe stakabadhi ira fataranika na tugacoka tukameka training. Tamsia ni tumahete equipment na tukama empower na linkages ginya cia thoko nigetha makahota gui support na gukorwo makideliver wira toyu. Muthenya wa umuthi artisans aya magukite nigetha mahote gu celebrate kuheo sheki ciao ni undu wa wira uria makoretwo makiruta no karihwo na nitugucoka tume haha tuthie site ingiretwo engineer na tume engineer tuke site ingiretwo Olkalau phase 2. Commissioner wa Nyandarua ya gatagate Michael Ololtua atarite amemba ikundi icio kugura indo cia kiriu cia wira niguo kumahotithia kuheo kandarathi makiria cia thirikari. Kwa vile wameform association na wamekaa chini ya uongozi ya msea, tutahakikisha kwamba watakuwa involved kwa hizi kazi. Hata kwa hiyo JM jeshi wanapoendelea kufanya, tunataka pia hao wakuwe involved hapo, na kuna project mingi ambayo itakuja hapa Olkalau in the future. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuhitukira murugamiriri wa ruhonge rwa wonjoria John Muiro yugite ica ikuhi ni kwanjiriria kuheana kigina kia ukuria kuri ikundi ta icio na oho cikaheagwo kandarathi cia tafarira citiganite matura-ini. Kwina thoko cirako koguo
nitukugeria kumasapoti na umuthi nitwamera magifomu sako niguo na tuhote kumasapoti makiria. Atongoria a ikundi icio nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ atongoria kũmateithĩrĩria matamberio hinya wa thitima wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo makahota kũhũthĩra macini iria kahinda-inĩ gaka matangĩhũthĩra nĩ gũkorwo cirabatara hinya mũingĩ wa thitima. Nao andũ arĩa marauma thĩinĩ wa TVET nĩ mokaga gũkũ kũrĩ Primary Association, kũu nĩkuo internship yao ĩrĩ, kwoguo nĩ mokaga tũkamonia ũrĩa megũthondeka matirisha gũkũ Primary Association na ũrĩa mako fabricate na tũkamakunũra harĩa matigarĩte. Kwoguo no njokie ngatho kũrĩ MSEA nĩ ũndũ wa gũsupport gĩkundi gĩkĩ na ithio na mbere na gũteithia ũguo nĩ tondũ nĩ tũrahota kwĩyonera daily bread. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ministry ya kigina no ithiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio ĩrekagĩrĩrie kigina kĩa basarĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mateithĩkaga na kigina kĩu matinathĩnĩka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio mwena wa Ũthaya kũrĩa kigina kĩa mirioni 58.3 kĩhetwo arutwo a cukuru cia kothi cia moko o hamwe na cukuru cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩrĩ ambunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mathiĩte na mbere na gũtetia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF. Kĩrĩro kĩu nĩ gĩkinyĩte matũũra-inĩ, rĩu thirikari nene ĩgĩthingatwo kwaga gũcerithĩria kĩgĩna kĩu nĩguo kĩgune arutwo aingĩ kũgerera basarĩ. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ marathiĩ makĩritũhaga, basarĩ nĩ ĩrabatara kũrekererio tene nĩgetha ciana na arimũ makahota kũhũthagĩra mbeca icio kahinda karĩa kagĩrĩire. Ciana itige kũũrĩrwo nĩ gĩthomo tondũ nĩ yatwĩrĩire gĩthomo nĩ gĩa tũhũ. Ndingĩmahoya ihoya metĩkĩre matutwarithie na mbere, magatuhe mbeca mbere, metĩkĩre magatwĩkĩrĩra cukuru-inĩ nĩgetha ciana citũ ithome. Aciari mwena wa Ũthaya nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ gũkũ mũmbunge wa gĩcigo kĩu wa Mbogo Wainaina akĩnyitanĩra na aruna ake kũria thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu tene. Ũkorwo tũheagwo mbeca ici tene twakorwo tũcigaĩte atĩ mwana agĩthiĩ cukuru agakora mbeca cukuru, ĩtĩe ũndũ atĩ mwana aingĩra cukuru akaingatagwo. No tũgerie mũno tũria atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩranyitithania thirikari nene na mũndũ wa ground nĩ basarĩ. Oho akĩnyũrũria mendekithia ma kweheria kĩgĩna kĩa NGCDF rungu rwa ũramati wa mũmbunge ta ũrĩa atongoria amwe makoretwo makĩendekithia, akiuga wĩra wa kĩgĩna kĩu nĩwonekaga. Tũngĩaria ũhoro wa ma tweka devolved government ĩrĩa yokire nĩ ekire wega mũno, mbeca igoka macinani. No ngũria mũndũ wa gũkũ Ũthaya no akwĩre atĩ kuma devolved government ĩrĩa yokire gũkũ Nyĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩngĩona itũra rĩa Ũthaya. No basarĩ ĩrĩa yũkaga mbeca nini mũno, about 2.5%. County government maheo 15%, above 15%. CDF thĩinĩ wa Kenya ĩheanaga 2.5%, na 2.5% nĩ yakĩte cukuru cia Ũthaya ĩgaka secondary school ikahe thomithia ciana nyingĩ mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 58.3 nĩkĩo kĩrarekereirio kũrĩ arutwo a thukuru cia kothi cia moko hamwe na university. Nete mũno nĩ basarĩ, nĩ ndaigua wega mũno kwanja ngoro-inĩ yakwa tondũ ndĩrariga gwa gũcoka naki na ndacokeria wa Mbogo Wainaina. Ũrĩa twarorwo mũthenya wa mũthĩ nĩ mwacimu wa Mbogo Wainaina, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta ũguo andũ mateithĩrĩirio kũrĩha cukuru. Handũ-inĩ Inoro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Bajeti ya bũrũri wa Kenya ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 yaya kwambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 10% ũkĩringithania na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. O nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ngwatanĩro ya ataaramu a kĩgĩna IPS manyitanĩire na mũmbunge wa Kĩharũ na ũrĩa ũrarĩ chairman wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ Ndĩndĩ Nyoro. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Jirometa Al Hakim nĩ aratũthathaũrĩra mangĩ maingĩ marĩa marĩ riboti-inĩ. Rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathondeka bajeti ya gĩbũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025, ngwatanĩro ya ataaramu a kĩgĩna IPS inyitanĩire na mũmbunge wa Kĩharũ na ũrĩa ũrarĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ magomanĩte nĩguo gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ mendekithia marĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ thĩinĩ wa bajeti ĩyo.
kuringana na riboti ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ngwatanĩro ya IPS, mendekithia mothe ma bajeti ya bũrũri matanyĩtwo kũrũgamĩra ciringi tiririoni 4.33, kĩgĩna kĩrĩa gĩkuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10% ũkĩringithania na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Thirikari ĩtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra bajeti ĩno na ciringi tiririoni 2.8, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KRA. Ona gũtuĩka riboti-inĩ ya IPS ĩronania atĩ gĩbarũa kĩrĩa KRA yahetwo mwaka-inĩ wa 2024 ndĩahotire gũkinyanĩria 100%. Ithabu rĩkĩonania atĩ harĩ na ihoro rĩtigaru rĩa ciringi birioni 93.2. Gũkĩrĩ ũguo, kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma o mũthenya ma thirikari kĩrũgamĩire ciringi tiririoni 1.85. Gũkũ kĩgĩna kĩrĩa kĩgairwo harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri nĩ ciringi birioni 710.32. Gwakinya harĩ ngayano, rũhonge rwa thirikari nene rũgairwo ciringi tiririoni 2.56, bunge ĩkagairwo ciringi birioni 42.5, rũhonge rwa ũcirithania rũkagairwo ciringi birioni 25.7, nacio thirikari cia kaunti ithukĩirwo ciringi birioni 805.1, kĩgĩna kĩrĩa gĩkuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 7%. Wa Jerometa wa Al-Hakim, Inoro TV. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na njĩra ya kũiyũkia rĩtana rĩa kũhanda mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Moses Gige nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mwena wa Gatuanyaga Thika nĩkuo gĩkundi kĩa Green Warriors kĩnyitanĩire na anyiti itemi angĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kũhanda mĩtĩ, muoroto arĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Tũndiraga na ũhoro wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ta kũhanda mĩtĩ na clean up exercise. No mũthĩ twĩ haha Gatuanyaga tukisupport Green Warriors 237 na ĩno initiative njega ya kũhanda mĩtĩ, na ndĩrenda kuoya kanya gaka ngwĩta yuthi othe arĩa me Kenya tunyitane moko nĩguo tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa njiarwa cia hau mbere. Akenya makĩũrio kũrongoreria kũhanda mĩtĩ ya matunda, amu ĩno nĩ mĩtĩ ĩna kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ ona harĩ wonjoria. Yuthi marĩ na hinya na mena mwito wa kũhanda mĩtĩ, na mĩtĩ ya matunda o mũciĩ ũngĩkorwo na mũtĩ wa matunda, na kwĩ matunda mĩthemba mĩingĩ na season nyingĩ, kwĩ hĩndĩ ya maembe, kwĩ hĩndĩ ya makorobia, kwĩ hĩndĩ cingĩhandwo cukuru, ciana no cikorwo ikĩrĩa matunda break time na cione bata wa mũtĩ, tondũ mũtĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Andũ ethĩ makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũhandi wa mĩtĩ na gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega harĩ mbara ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera thĩinĩ wa thĩ. Ndĩrĩ yandiganĩria even a single day tuthiĩte no hakwa and they are very supportive na mokĩte kũrora mbeũ njĩthĩ ũrĩa matagũkorwo me jobless. It's a global initiative. Sababu if you think about like climate change ime impact kila mahali, and for us as Kenyans we have to step up to protect our environment. Ino nĩ ceceni ya Inoro TV, Gatuanyaga Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nake mũmbunge wa Uthaya wa Mbogo Wainaina na gĩcunjĩ kĩa aikari kuma gĩcigo kĩu nĩ marutĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua mũkana wa gwĩkuruhania na ũteti wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge, makiuga nĩ akoretwo na mũtugo wa kũnyũrũria na kũmenereria atongoria arĩa mataramũnyita mbaru. Mũkana wao ũkĩte thikũ nini thutha wa Gachagua hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano kĩa ũrĩa warĩ President Moi wa Kibaki, kuga kũrĩ na ithenya inene ria utongoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya na rĩrĩa rĩkũbatara kũiyũrio gĩthurano-inĩ twerekeire. Wainaina arauga Rigathi nĩ ambĩrĩirie kwĩgũithia ngathĩ ya kĩũteti na matigwĩtĩkĩra akamahe mwerekera wa nũ magacagũra gĩthurano-inĩ twerekeire. Aya ndothe agĩtĩo gĩa gũcagũrana tondũ iguaga akĩpreach free elections, democracy, andũ tha maheo democracy ya gũcagũra mũndũ ũrĩa mekwenda gĩthurano kĩu kĩroka gĩa 2027
na ndagatuingirire na ndagatwa device Wambugwa inaina gutire handu atatutire wira murie DPO cia tiriri kindu kiria a singular thing kaundu kamwe kanini muno karia ekiria andu thaya mangimuririkana nako kwaria ndeto ta icio igongona-inĩ ria mundu twahete gitio na mundu rikitie kuhuruka ni mutino munene muno ona muthuri ucio angeiwa ndeto ta icio ikerio ona akuite ni hakuhi ariuke ni aenda ka mundu ni ndi muteithĩtie ndikwenda kwaria muno no ndimwire ati maundu maria twi mekitwo guku Nyeri angera tumaubure no tumaubure na ngera tuburane no ndimubure. Aciari na urugamiriri wa cukuru wa muthingi wa thi ndigwa gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu riu ni makaire thirikari kumateithiriria kwigwatira mugunda wa kwaramia cukuru iyo amu uri mugunda-ini utakinyite ona eka ona gutwika ena arutwo 900. Murutani munene cukuru-ini uyu arauga makoretwo makihuthira bara ya muingi ta kiharo ta uria mwandiki wa mohoro Weru wa Mwangi aratariria. Ukunderu wa mugunda ni ucungiriirie muhatikano wa arutwo thukuru-ini wa muthingi wa thi ndigwa gicigo-ini kia bunge gia Kiambu kuru uria kuringana na mwarimu munene Frederick Ng'ethe uri na arutwo 900 na wakitwo mugunda utakinyite eka imwe. Cukuru uyu we located in a 3/4 of an acre na population tondu ni nene muno ya ciana ni twaga gwa guthakira. Ataririe ati macungagiririo ni kuhinga bara ya muingi iri iri nja wa thukuru ucio na kumitumira ta kiharo mathaa maria arutwo marabatara guthaka nacio ciana iria ingi cigathakira nja wa wabici ya cibu wa itura ria thi ndigwa undu uria uthararitie mihango ya muingi itura-ini riu. Hetwo kiharo ni cibu hau ni tuthiaga no still ka area karia tuthakagira ni kanini no ni tuge ciana citu ni tuge ni twaga gwa guthakira rimwe tondu ringi oko ni kairia kau hacibu ofici-ini hacibu matingihota kuiganira uguo tubocagwo ko ni barabara ino ha cukuru-ini barabara ino ikirire haha uguo niho rimwe tuhingaga ciana igathakira ho. Ni kumana na thina uyu mubunge wa Kiambu Town wa Ithaka Mashua akinyitie makaya ma arutwo na aciari thukuru-ini uyu mbere ya ministry ya githomo kuhitukira bunge ya bururi. The cabinet secretary confirmed that the Ndigwa Primary School, established in 2006, has no room for expansion and lacks crucial facilities such as a playground, and if so, state what steps the ministry is taking to address the issue. Makinya manini turakinya thukuru-ini wa Kasalini o Kiambu uria ugumirwo ni thina wa mwaraho na kiharo kiaguo gikahana itomboya na cioro iria citumagirwo ni arutwo kurera iguru waki wa nyumba cia riri hakuhi na thukuru ucio kiorotwo ta kimwe gia itumi cia mai kwaraha thukuru-ini uyu. School has suffered from severe flooding and environmental degradation as a result of wastewater discharge from the estate, which has turned the school grounds into a wetland. This situation has exposed both students and teachers to severe health risks. Ni thina uria wirikanite kuiga miturire ya ciana thukuru-ini ucio hatika-ini ya kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Ngiribotera Inoro TV kuma gicigo-ini kia bunge gia Kiambu Town ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thegio Weru wa Mwangi na riboti no ya Weru wa Mwangi niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu gutuhe mweke kuingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi na taugo gugutaririe tugukorwo tukiaririria uhoro wigie umenyereri barabara-ini na uria tungika nigetha gutigirira ati mioyo ya andu ndinorira barabara-ini kana angi gutigwo na nguraro nginyagia cingituma makorwo na wonje wa gutura. Taugo gugutaririe guku studio turi na ageni kuma honge itiganite no mbere ndaya reke nyambe gutware mukiro uri ungi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina nigetha tukorwo tukiambiriria no nitugucoka mwena uyu nigetha ciuria iria cingikorwo cikiuma mwena uri ungi kuri Harun ni njui metha-ini ino nitugukorwo tukigia na anja. Harun Gyo muno gathoni wa jehia ni gututerefa wega hau metha-ini ya mohoro na gutumenyithia uria bururi uikaire gukinyiria ithaa riri riu togwo atariria tuigire ndereti-ini imwe kwa imwe kuria mwiroreri turamurika maundu mege maine na ukui umenyereri o hamwe na maundu matiganite megie kuhonokia mioyo kuria barabara-ini citu ni kurumirira wongerereku wa mitino ya barabara iria kuretwo ikioneka makiria matuko-ini maya turi kumagia muthenya
muthenya wa aramithi kinyagia muthenya wa Jumatatu barabara-ini ya kuma Rironi guthii kinyagia hari uguo hetagwo Kimende hau haika ni harorire andu 15 kuma muthenya wa aramithi kinyagia muthenya wa Jumatatu kurumirira mitino ya barabara na matura mangi kuria Embu ukaigwa kuri aria nyina eri maraguthirwo me nduthi-ini maraguthwo ni ngari ya ukui wa mira na maundu matiganite riu tukiuranie ni atia tungika nigetha tuhonokie mioyo na tunine mitino ino ya barabara o hamwe na ikuo iria ciumanagia na ngero ici riu guku mwena uyu wakwa wa studio turi na andu anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ukui tukianjiriria na haria haraihuranie David Kiarie ni chairman wa ngwataniro ya Road Safety kana umenyereri Road Safety Association ngwataniro iria rumboyanagia na maundu ma umenyereri barabara-ini na haha kwinani turi na Charles Gishira ni chairman wa Boda Boda Association akoretwo ari munyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui na njira ya nduthi kwa ihinda iraya na ni agututeithia guthathaura maundu macio megemaine na mitino ya barabara na umenyereri barabara-ini riu tukimurika ruhonge rwa nduthi twanjiririe nawe bwana Gishira tukunyite ugeni kwerwo atia rucini ni kwega biu ni ngatho ni tondu wa ukinyita ugeni thiini wa gikaro giki turirie maundu ma megie barabara citu iria thaa ici ni ikoretwo igituma anake itu morone mioyo yao na namba nene muno gutwina gucakaya kunene ona taira turare mathiko kundu tugithi guthika mwanake aria monete mitino wa bara uguo ngwihoka ni tukwaragia horo ucio na njira ya warie totukire guko niguo karibu sana kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na raini iyo yothe rutio makiria geragwo ni ngari cia ukui wa mirari ni kumwe gwa kuria tuonete mitino mingi muno igitungio atwarithia a nduthi no iragitungio andu angi kinyagia ahetukiria barabara arutwo magithie cukuru niki kirathie na mbere bururi-ini tondu mitino ino ingihirio ni watho tutaramenya kana no kuira undu wa mbere Maina ndingenda kwambia korota kana maybe kukora umonori ongi tondu horo wi safety ni horo turi ithuothe safety kwambiria na riwe mundu wa media guka kuri ithue gwe thigari citu NTSA ithuothe tukathii ko tugicii horo wa safety na ihinda ria ikinyete Maina tiria kurora mutino weke kari twambi kuraumiana ni ihinda rito ya kurora ni kinya ni tena ririku ubati ukorwo kinyite utanakorwo itena riu ubati ukorwo kinyite ndunahota gwika undu ucio riu oro wa Kirinyaga ngari citihindi ciambiriria guthi na speed iyo na tukoretwo na thirikari tukoretwo na thigari cia bara tukoretwo na NTSA no wakora undu ucio nurecokera maita maingi muno anake itu andu thini moragitwo muno bara iyo na nduthi ithiaga speed ya ite ya nduthi nita speed ya igana rimwe ya ngari uguo ngari speed ile korwo yumite nayo yakora nduthi haria bara gatagati gutiri undu angihota gwika tiga kugutha mundu ucio wa nduthi na no tondu nginya ngari cia mira Maina nginya ngari ingi cia kawaida anake itu nduthi ara maroragwo muno ni tondu ungirora ni gukora speed ile nduthi yethiete na speed ya ngari igukite nayo ndangihota gu compromise no agurire mundu ucio wa nduthi uguo riu undu ucio agakauga atiriri ni twari na uhoro igi tax force 2019 ya matiangi hindi ya thirikari hitukite ya Muigai Uhuru wa Kenyatta na tax force iyo ni yakuruaniti andu othe including NTSA marikuo athuria marikuo nao ona traffic police marikuo na stakeholder othe ona ithuĩ association twarikuo na report ya imire ekengwire yari ya guteithĩrĩria maundu megie safety no riu wakoraga na nikigwa tutikuramu mundu wakoraga twaragia hindi ria gwekeka kaundu riria na kitu makua haha ugu Kirinyaga ni undu wa ngari cia mira niguo na twambi kunegena no riu ni twariganirwo na ni twari uhoro ucio hau haha Inooro TV what next ni tukota kwa makinya ni ta mundu association nguhota kwariria andu anduthi atia kumera uria mangihota kuhuthira bara iyo tondu ina andu amira ngari cia mira NTSA mo ikinya mekuhota kuregirĩtio uhoro wa speed ya ngari icio atia thigari nacio cio ikinya ya andu acio matwarithia ngari icio ri mena valid license driving license kana experience yao ya bara hana atia
kana tarunyana sako cia matatu uko ina badge uko ina uniform andu amira driver cia mirale iregiritago no kumenya hota kumenya ati driver competent gutwarithia ngari cia mira na ukwagiri speed ya muthemba ucio undu uyu ni kuuga atiriri uhoro safety ni bitu ithuothe o mundu arore party yake uri ungi arore party yake na reke ngwire Maina undu twambie kwari 2018 no ririkane uhoro igi nduthi ithu ithuite andu nduthi twaingire bururi-ini 2028 na 28 watho wa mbere gukire guthondekwo 2015 NTSA haha mundu withukaraine gutwira uhoro ucio ne gutaria uhoro ucio wega ati gap ya hindi andu ciambiriirie na hare watho wathondekeirwo andu nduthi makoretwo makiruta ira matai na watho na nginya umuthi uturario gutire watho wa bururi wa kuregiritia andu nduthi ungigirwo haha methini ati niguo watho riu wa bururi including utogwo igura juzi senator akienda kurehe watho nigetha gukiona watho wa kibururi na watho ucio ningi arari kurehe ndurakurugania nginya atwarithie na stakeholder mabuti kurugania uguo akatwambe tutikurugumiana ithu tuhe kanyaga gatai ta stakeholder ithu othe nginya media nginya borithi icio nginya NTSA tuthondeke undu na kana tuhe tax force ya thondeke tone aire mbeca nyingi muno cia bururi in fact tax force ya Matiang'i ya 2019 2020 tumioe tondu ndiari njuru tume implement nigetha associations na SACCOs ri na tondu undu ucio niguo NTSA koretwo ege champion ati raida yothe ako ethiini wa SACCO nigetha mundu ucio ethiini wa SACCO ri nake ahote gwika atia ahote guthuthurio tuhote kumenya mundu ethiini wa SACCO ri ena requirement ile ciagirire nigetha akorwo ethiini wa nduthi maundu macio mothe tumarore twi hamwe tutari kuraumiana tutari kurorotana tutari kugo uyu ni warahitia turuthe icio urakora mundu wa boda boda kamutino mundu wa boda boda akuwa murigo ucio wothe of which mutino ucio wa usishika ni undu wa maundu maingi matiganite na nginya failure reke ngure ndariidia muthenya ungi na ni ndiro ni tare ndona uri safety na korwo no tuhote ningi gukobia mabũrũri mangĩ anga na ukorwo gwĩkwega mũno kũndũ kũu nginya borithi gũkũ bara traffic police officers nĩ ta matarĩ na wĩra no ndikuga nĩ tũbĩrĩte ta bũrũri tondũ tikĩ tũrakinya tekinoronjĩ kũu no he ũndũ tũngĩka thĩinĩ wa resources ya twĩna thĩinĩ wa bũrũri na tuhote gũteithia andũ aitũ reke nĩ tũgũcoka tũke harĩ we ũtwĩre nĩ atĩa tũngĩka kũringana na inyuĩ mũrĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui mwena wa ũkui wa nduthi-rĩ nĩ atĩa tũngĩka kũringana na inyuĩ nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino ĩno ya barabara na kũngĩhoteka ona ĩgĩthire kaimana tondũ nĩ tũngĩtie bũrũri maithori bwana Kĩarie we nguonaga kundu guothe mutino wekika kundu murathomithia muingi uhoro wigie umenyereri barabara-ini hindi ria wathie hau mutino wekika ri ni njirigite gukuona mwena wa Naivasha niki mukoragwo mukirora nigetha mumenye niki giacungiriria mitino eno thank you reke tuge mitino ino ya barabara wona gegekekari ni hari itũmi nyingĩ na nikio kuigua mũthuri ũrĩa araiga problema na tondũ no wĩkĩke no warũmĩrĩra wega ũgakora atĩrĩrĩ mũtino ũcio wĩkĩkire nĩ ũndũ wa ũndũ fulani na nguga nĩkĩo gĩatũmire ithuĩ tũrĩ andũ a road safety tũrũire mũno nĩgetha gũkorwo kwĩna NTSA ĩrĩa ũmũthĩ ingiuga nĩ tũbĩrĩte na nĩ ngũheana gĩtũmi NTSA nĩ matũbĩrĩte kidogo na nĩ njũĩ no megũkĩrekebisha tondũ magĩrĩire mageka kĩndũ gĩtagwo audit cia all the accident ĩno yekĩka rĩ makamenya gĩtũmi tũgoka nĩgetha tũgaikara handũ tũkorania atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mĩtino ĩno ĩingĩhe mũno tukamenya tũngĩka atĩa nigetha tunyihie mitino ĩrĩkũ no ũmũthĩ NTSA matirĩ audit makoragwo nayo na tuthiaga mũno nigetha ona tukiuga atĩ nĩ ũra blame no ũra blame tukamenya thĩna wĩ hatarũ Naivasha rĩ twathiĩ twakorire atĩ ndũngĩ blame mũthigari ndũngĩ blame mũndũ wa NTSA hau ũra blame entirely mũndũ wa Kenya tondu handu hau ri mitino ikikite December bathi yagũire hau ikiuraga andu 17 the same spot the same undu umwe matatu ya DR ya nuclear ikiuraga andu 9 hau arafu riu haragwa rori iroraga andu acio roragire andu 13 in fact makinyire 15 na ni the same thing the same pattern
riu ukeyuria gitumi kia mutino ucio wikike niki twarora ri ithuĩ na nĩ twandĩkĩire Kenya tuka blame Kenya na ti ku blame atĩ ni kumera hahe na mahitia irungai tondu hariri road design itumaga maundu maingĩ muno mekike hau na matirendwo mahũthĩre mbeca cia bũrũri nĩ itinga tũrĩthondeke hau nĩgetha dereva wa ũrĩa twarĩte ngari atĩ ona kũngĩtuĩka breki nĩ cia ngari he handũ angĩhota gũtwara ngari ĩyo no rĩu hakorwo hatirĩ rĩ harĩa aratwara hena irima rĩa viti 10 mundu ucio gwika atia nikio rona ngari icio ciothe ihuraga rũthingo rũrũ rwĩ mwena ũyũ makigeria gwĩteithia no at the end of the day ugakora ngari yo nĩ yakate nĩ yagwa hari kaundu kangi tu discoverite handu hau ni turaciriria tondu ni hagite na mutino wa rori ithatu na ciothe ikuite kahwa tugeciria hena uici urathie na mbere tondu rori icio ikigwa na igwaga utuku rucini kawa gakorwo gakuitwo na ngunia hatikoragwo kahona kamwe ko tugeciria na tondu maundu ma mothe mendaga magecirio tugaikara thi tukorania what can be the cause niki kingituma mitino ino ikorwo ikionekera handu hamwe ucio niguo wira witu uria munene na njuge kindu kimwe nyambe ngwire to be uhoro ri wa mavio tondu no nginya tuyurie niki mitino ino ingihite uguo tutire na goodwill ya thirikari ucio niguo uhoro wa ma gutire na goodwill ya thirikari riria kwari na goodwill hindi ya micuki ni tuonire mitino ino igicoka thi urathi kundu kungi taru na Ivasha handu twathire ugakora thigari ni ikorire rori ni rugamite na ni hingite barabara no thigari ici gutire undu ingika citire na breakdown maigacaria breakdown ngari ino thigari cio ire ngari marahuthira personal vehicles athia gacaria breakdown makiuga mokeri matatu ni ukire oraga andu 22 riu ukona atiriri korwo ni turi na very goodwill tuhote guteithia borithi itu me barabara tuhote guteithania mitino ino ni kunyia ni gucoka kuri we tukwamba guthie gwe gathoni hanini no ni tukurania kiuria tondu tugithoma turona kundu guothe thiine wa thi gicunji kinene 60-70% gicangagirwo ni human error na ni njui no atariria mamwe ma mahitia riu ma mundu maria macungagiriria mitino ino no ni tukurania uhoro wigie kiuria kia matereba na tariu hau no agweta uhoro wa andu amwe mekuagirwo mahota gukorwo magoithagia rori nigetha kahua gagithie turanie uhoro witu ta uigiririki he mundu uranjiraga atiriri thimu ino turahuthira ya guokori ni tutunyite mioyo na njira nene ni njui ni tugucokereria tukorwo tukimurika maundu macio kwa ihinda riri reke twambe tuhe gathoni mweke nigetha aranirie riu na honge cia wathani na iria inyitaga itemi thiine wa umenyereri barabara-ini nigetha nao tuigue kuringana na uri niki giki kiracungireria mitino ya barabara gukorwo yongererekete na ni atia tungika nigetha inyihanyihe gathoni Thengio muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa gututwarithia wega na toguo watariria mukiro yungi wa studio turi na ageni aria megukorwo magituteithiriria gucokia imwe cia ciuria iria cireyumiria kuma mwena ucio na haria guoko gwakwa kwa umotho turi na Elena Doria uyu ni Chief Inspector wa kuria ruhonge rwa traffic na hakuhi nanie Jacob Karari uria ni afitha wa umenyereri kuma kuria kwa NTSA na tukwambiriria nawe Elena karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana muigwa jitagwo Elena kwa Doria na rutaga na Kenya Police Service ruhonge rwa traffic mwena wa road safety wa mbere gucokeria Inoro gatho na rori itu kaidini gaka turete gukungwira na kahinda gaka ni kwa andu ingi makorwo mari bara yes na ni ma ihinda riri ria mambura ni gukoragwo na maundu maingi makoragwo makihanikana ni njui ni tukwariria maundu mau Jacob Karari karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana madam madam Gathoni ne gatho ni undu wa mwaliko waku tuke guku twariririe maundu ma mitino barabara-ini na uria tungika na uria o mundu angigeria kwa jukumu yake hakikisha ati ndegwikora thina-ini ucio tondu mathina mau ni maraingiha na ni mararehe hathara cia njira nyingi andu magakua aria makaunikanga maguru indo igathukanga bara-ini tuone uria maundu mangicenjia
Thegio na reke nyambĩrĩrie nawe Elena. Nĩ tũigua maũndũ matiganĩte kuma mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, no nĩ njũĩ ona mwĩroreri kaingĩ nĩ imwe cia ciũria iria akoragwo akĩũria. Maabithaa a borithi arĩa marĩ barabara-inĩ kaingĩ nĩ makoragwo makĩorotwo, ũkaigua mũingĩ ũkiuga ngari ta rĩngĩ ĩtegũkinyanĩirie ikĩro, ndereba uma na mĩtugo mĩũru nĩ ahĩtũkire maabithaa a borithi athiĩ kamũtino hau mbere. Maabithaa aya nĩ wĩra wao matakoragwo makĩruta kana nĩ toguo tũigua atĩ thirikari ndĩrĩ na goodwill? Wa mbere twĩna goodwill njega mũno kuma gwĩ thirikari, tondũ tiga nĩ thirikari tũtingĩhota kũruta wĩra ũyũ. Wa kerĩ wĩra witũ rĩrĩa twĩ bara as traffic officers tũhakicaga gũtirĩ na mũrũrũngano wa ngari, tũkahakica ngari nĩ irathiĩ wega, na nĩkĩo wonaga mathaa ma kĩroko na hwaĩ-inĩ hingo ciothe thigari ikorwo irĩ bara o mahakikice atĩ ngari nĩ irathiĩ wega na mũndũ o wothe nĩ akinya safely kũrĩa arathiĩ. O hau nĩ tũkoragwo tũkĩgirĩrĩria accident. Rĩrona borithi cia traffic barabara-inĩ makoragwo makĩrigĩrĩria kinya accident, tondũ ona gũtirĩ ndereba ũngĩka mahĩtia akĩona mũthigari hau. Wa kerĩ nĩ tũhakicaga nĩ tũreka investigation wega, in case kwĩna any accident nĩ twĩkaga ũthuthuria wega na tũgatwara arĩa mahĩtĩte kana maunĩte watho igoti-inĩ. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ twĩrutagĩria makĩria with the help of our government, tũgathiĩ stages na tũgathiĩ institutions okora guothe tũngĩhota gũkora mũingĩ, tũkamathomithia ũhoro wa ũmenyereri barabara-inĩ citũ, na makĩria andũ a nduthi. Tarĩu ũguo the whole of this year, the first tuge quarter kuma January ukinya 31st March, all for Kenya nĩ twĩkĩte nĩ tũthomithĩtie ikundi cia nduthi lessons 800 atukorwo tukimathomithia. Na kĩrĩa tukorwo tukimathomithia rĩ no tũnyihie mitino barabara-inĩ, tondũ makĩria nduthi nĩo makorwo marĩ affected mũno, na nĩmo macokete andũ arĩa mathiaga na magũrũ ũhoro wa ku cause accident. So nĩ tũgeragia mũno tukona atĩ gũtirĩ na accident na tukona andũ nĩ marahũthĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire. Tarĩu no ngwĩre Gathoni wĩtĩki kana ũrege, we have really improved, not very much but kũringana na mĩbango itũ ĩrĩa twĩnayo kahinda-inĩ gaka nĩ tũramenya atĩ mwaka ũyũ ona mũigua ũguo kũrakorire na accident haha ũguo tũrakorire na accident last month, this month nĩ kwĩte na accident nyingĩ, but reke ngwĩre Gathoni atĩ accident icio itiana ta cia last year, we have improved with 4%. Tũtirĩ tũrakinyĩra harĩa twa first year. Tũngĩringithania from January to that first March, we have really improved. Nĩ twĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũkũ-improve makĩria. Reke rĩu tũigue kuma kũrĩ Jacob. Madam Elena nĩ atwĩra nĩ tuthiĩte tukĩgeretie gũkorwo tukiagĩrithia maũndũ makĩria, no kũringana na NTSA, kũringana na ndari cianyu kuma hihi mweri wa Januari nginya tukiuge mwisho wa mweri wa gatatũ, namba ya mĩtino ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ o tarĩu ĩhana atĩa? Ũguo uga nĩma mĩtino wiki ici cikoretwo cihĩtũkĩte recently nĩ ĩkoretwo ikuo mĩingĩ, no ũngĩrora mathabu marĩa twĩnamo rĩ, tondũ maumaga kũrĩa maumaga kwĩ National Police Service moka kũrĩ ithuĩ rĩ tũgeka analysis, namba nĩ inyihĩte kuma kwĩ matereba gũka matereba ma ngari gũka kũrĩ andũ a nduthi, kategori ciothe nĩ manyihĩte, no ona makĩnyihaga rĩ ona acio marakua matibatiĩ gũkua. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũrora mũno rĩ nĩ ũrĩa tũngĩnyihia andũ acio mĩtino ĩno barabara-inĩ, na ũrĩa tũngĩnyihia andũ arĩa mũno arĩa marakua bara-inĩ na arĩa maraunĩkanga, tondũ maita maingĩ wona unĩkanga ndũhota gũcokerera maica ma kawaida. Na he ũndũ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mekugĩte ũhoro wa kĩrĩa kĩrakosi accident ici mũno. Wona twanengerwo mathabu mau rĩ kuma National Police Service tweka analysis, gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana nĩ mahĩtia ma mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra bara 95%.
akorwo ari muthii wa maguru ndereba aciothe muthii wa maguru mundu wa maithikiri mundu wa nduthi ndereba ya nduthi mukuo urio kwetwo ni nduthi ndereba ya matatu andu acio othe gwitu mahetia andu mareka hapa na pale maria maratuma andu makorwo makiingira mathina-ini maya na mau nimo turenda kurora muno tondu ituike ni jukumu ya kila mundu uria uratumira bara mundu abatie gwika atia ugitumira bara nigetha hakikishe ndurekora thina-ini ucio na tondu Jacob campaign ici ni mucikite kwa hinda iraihu cia guthomithia muingi mahinda kwa mahinda ni ithweta a Kenya twagaga kurumirira watho kana niki twikorago haria ona thengia wa gukorwo muingi ugithomithio kuma ni NTSA ni mafitha a borithi ni ikundi kiumbe ni hau tukoragwo tugitera ikinya ndingihota kuga exactly ni hanono njugi atiriri twina thina tondu taru ngiyuria ni andu aigana mekiraga ngofia makuitwo ni nduthiri ni ukurora andu ni meragwo no mundu akinya hau ringi urore muno ta muhirega wa Sara werwo wikire kiria ri ngofia ri na uma salon ri ukona ndugwikira tondu uthondekirwo njuri na 3,000 na ngofia ri wanengerwo hanu mundu wa nduthiri ni uraigwa ti theru na ni uraigwa hena kaundu gataroka wega we okamua wiki atia rege uma guthondekerwo hangara no renda gucoka guku studio gatagata-ini kau ri hakagia thina nuona kaundu kau ugekora we oko no wagwa ri mutu ugeka atia we ukugitagira njuiri no ugikira ngofia ria umenye wikirite ngofia ria hena ugitiri urona ari andu manginyita uguo no meke atia ikana ukiage kuoya nduthi woe oko ni Uber kana wingire matatu akorwo ndurenda gwikira ngofia mitugo teo no nginya andu magerie monera megufuata ohoro wa gwikira ki tondu actually tuge andu aringi muno mena head injuries maumanite na ohoro wa barabara na muno na bwana gicira haha ni egukiongerera kana kinunge muno ni andu kurega gwikira ngofia na ni andu makuitwo ni nduthi na ni andu megutwarithagia nduthi nona ndu ungirora undu tocio riu upiki undu wa nduthi ri ucoke urore mundu wa nduthi ni oi ndagirwo ni kugera on the left nona no maita maingi ni ukora aki overtake from the left no hacoka hakona thina ungi bado tondu aingi aria maingirire sector eno ya nduthi ri tiingi mathire driving school na riu undu ucio niguo tukoretwo tuking'ang'ana naguo bwana gicira haria ni ekugite ni gukoretwo gutai no ndu urathie na mbere ni turama register riu turama register othe mundu tuthi yake namba yake ya kibande license kana na ukandari tukama register othe nigetha twakikishe ni maingira sako itore matatu mari wona maingira sako ri ni tukuhota kuona tondu magikoragwo sako igukorwo gwiciria andu 70 nginya 100 ni tukuhota kumenyera meguthomithio na ni kioronire taru ugira mwena-ini wa TVET thirikari ni rahakikisha TVET ciothe ciena driving school na tutanyite ni mekuhota na thirikari ni kuhota tondu kwina ufadhili wa hali ya juu sana kuhakikisha andu ani maturaino tondu nduthi ni moyo gutwarithia kindu kiria kiramarehera wasiwasi kidogo ni watho na gufuata watho yes ndeke wakamwira tuthiete mukiro uria ungi wa studio Elena ni watutariria uhoro wigie itemiria maafitha a traffic hindiria mari barabara-ini no tari uguo tukiheane case study ya atwarithia a nduthi ugukorwo ni handu thigari cirugamitie ngari cia mwena umwe cia mbe cihituke nduthi ciokaga cihitukite riu hau mundu wa nduthi ecakire na mahitia no muthigari nake ri niki atana kinyithia kuguru gwake thi ndake ngwire gathoni andu a nduthi ri ni mundu individual na ingiuria ni atiriri o mundu wothe oye jukumu ya umenyereri barabara-ini tondu wakati endelea muthigirira control akwa concentrate na ngari na korwo akimenya ona nduthi ni kurungama na ti ciothe itarungamaga ukoragwo kamwe ni gecomora ona ukarigwa atiri thitwaro na muthigari ni wete guoko iguru ni uringikorwo ngiuria andu a maratwarithia nduthi especially guku Nairobi magirie kurora highway code makarumagirira highway code sign cia barabara sign cia barabara icikitwo barabara na haria hena traffic light makamenya iyo ka red ni agwa urungame
nona makarungama okorwo ni muthigari uri haria ni arungamia ngari amenye onake afatire kurungama tondu ni mwena ucio marungamio na ni ukuraga gathoni kaingi muthigari ni arungamia ngari mundu wa nduthi ucio agacomoka akaringwo kinyo karigwa atiri aguthiaga ku ni tuge ni no kuoya moyaga maundu o uguo no huthu no ni makwenda kumenya ni mafatire gucenjia yes no uria twikaga thuko ici andu a nduthi ni magayanitio na circles especially aya abudabuda o town ina circle na circle o irima riria irakuwa na o nduthi ina namba na ritwa ria circle yao so ona hituka uguo muthigari acio thirio ni ohora wakimenya iyo ni circle fulani na ni nduthi namba fulani ona muthigari takuru ndweka ni acoka agathie akahurira ciamani wa nduthi wa circle yo akamwira nduthi fulani ni kirire fulani handu fulani nugamitie ngari mundu ucio akanyitwo na maciamani makoretwo magituteithia muno na maka cooperative muno but kuri andu individual matari ya sako mundu urakora ni mundu wina nduthi yake onake akorwa akimenya o hari ari ara maratuthikiriria oiko no mundu uthiaga na nduthi na ti mundu wa boda ni nduthi yake ahuthagira umwire onake ni abatire gukorwo akihuthira sheria cia barabara tondu acio nio matuyaga headache muno boda tutikona thina nao tondu akire ndi hau ni ndamenya ni waku so nituge nituragiria tungihota kunyitanira na andu a nduthi a bodaboda na borithi. Thank you muno Madam Elena kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie o nginyagia mukiro ri ungi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina nigetha akorwo agitutwarithia na mbere na ririkana mwiroreri no tugukorwo tugithie matura-ini kuria tukoraniria na andiki aitu a mohoro nigetha tukorwo tukigwa uge waku wigie uria twagereirwo gukorwo tugika nigetha tukorwo tukinyihanyihia kana kunina mitino ya farafara. Harun. Thank you muno gathoni muri na ataramu acio kuma honge itiganite cia thirikari cia gukinyaniria umenyereri kuria farafara-ini na ni ndaigua bwana Gicira sector yanyu ya muriko muno ya ukui wa nduthi na ni ma tondu turi ahuthiria farafara na ithui thia gukona ngari ni cirugamirio nginya ringi andu ni marakira maguru riu tondu ngari ni ndugamie no ugikira maguru we warikia kuhetuka ngari no nginya wambe ucuthiririo wone kana he nduthi irauma na hau uguo tondu cirugamire no nduthi no urigwa ni hetukire ni njini tugucokereria tukorwo tukiaraniria na bwana Gicira o hamwe na bwana Kiarie no ni tondu cui no haha noho uthikagiririo tabarira-ini ino ya uge reke tuthikiririe uge wa aikari a kure mwena wa Molo ukiririkana ati barabara ya kuma na Ikuru guthie Eldoret ni imwe ya kuria mitino ikikaga na njira nene maraniirie na mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na ũmũthĩ tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara na ũrĩa tũngĩbatie gũkĩmĩhũrana nayo kana gũkĩmĩnina ngĩrĩ thitĩnji-inĩ ya ngari ya Moro arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na matereba na oho no ngũkĩaranĩria na mũtwarithia wa nduthi. Hakwa ngĩtua kuga ũhoro wa mĩtino harĩ twanjĩtagwo John Kamunyo wa Wachira na ndĩ ndereba wa mĩaka mĩingĩ nĩ ndwarithĩtie ngari ta mĩaka 35 ũguo na ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kaingĩ gĩkocaga mĩtino barabara-inĩ nĩ mahenya marĩa ithuĩ matereba tũkorwo twĩ namo o tũgĩteng'erania na barabara mũndũ akĩgeria kũhuria na njĩra ciake tondũ wona ngari mbere yaku nĩ ũramenya mbere yaku hena customer nayo ngari ĩngĩ mbere yaku nayo nĩ ũramenya hena customer rĩu ihenya rĩu ũkorwo ũthiĩte narĩo ona ũngĩona ũndũ kaũndũ kaimĩre kana nduthi ĩcomoke ũkaga kwĩpuka rĩu mũtino no nginya wĩke atĩa ũkoimĩra. Na hii nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩ ta matereba mũngĩka nĩguo kũgirĩrĩria wongerereku wa mĩtino? Rĩu ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ twage gũkorwo twĩna ihenya o gĩkundi kĩrĩa andũ handũ makoragwo marĩ makaria makamenya atĩrĩrĩ ngari ici tũthiaga nacio rĩ cihana ona na barabara citũ rĩ nacio ti ũrĩa ci njega nĩ ũndũ wa marima rĩu koguo mũndũ ona agĩtwarithia ngari yake rĩ tũkageria kwĩrana mũndũ akinya handũ hana akamenya mũtwarĩre wake wa ngari na ũkorwo wĩ makini mũno barabara-inĩ tondũ ũramenya kĩrĩa kĩ mbere yaku okorwo nĩ kona-inĩ overtaking nĩcio njũru mũno tondũ icio nĩcio no ikocaga accident tondũ mũndũ ũngĩ nĩ hĩndĩ araimire thukuru driving school
ndaikarite miaka mingi barabara nenda kuonia matereba mangĩ onake rĩu nĩatuĩkĩte ndereba ihenya rĩu rĩa gũteng'eria ngari rĩ nĩrĩo rĩtũmaga andũ aingĩ gũkana mĩtino nĩyeka atĩa nĩ ya happen no angĩkorwo mũndũ nĩekũhota gũtwara ngari yake agatwara kahora na gũkorwo makini mũno barabara-inĩ na kũmenya mbere yake ndamenya nĩkĩ kĩ mbere yake gwicia no tũhote kwĩrigĩrĩria mũno mĩtino nĩ ngatho reke njaranĩrie na mũtwarithia wa nduthi korwo gĩtwĩra kũringana na riboti ironania atwarithia nduthi nĩ makoretwo magĩkua nĩ ũndũ wa mĩtino na onoho athii arĩa magĩkuĩte hihi nĩ itũmi irĩkũ ũrona ta cangĩire kuongerekana nĩ atĩa mũngĩka nĩguo mwĩrigĩrĩrie na mĩtino ĩno ha marĩtwa makwa njĩtagwo George Mũirũrĩ Njenga na niĩ nĩ ndwarithĩtie kibikibi makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ kĩrĩa ndĩrona kĩcũngĩrĩire gũkorwo kwĩna mĩtino ya barabara nĩ andũ gũkorwo matarĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo agĩtwarithia nduthi ĩyo tondũ rĩngĩ mwana ararĩkia form 4 na mwana ũcio arĩkia form 4 ona atathiĩte ihinda inene na tondũ nduthi nĩ hũthũ kũmenya gũtwarithia akanengerwo nduthi agakorwo agĩtwarithia nduthi na mwana ũcio tondũ ena experience ya gũtwarithia kibikibi ĩyo no nginya atuĩke mũndũ wa gwĩka ajali koguo nĩ ingĩhoya matereba wecangũ na andũ arĩa mena nduthi na aciari tũgĩe na ũigĩrĩrĩki wa kibikibi tũtige kũnengeraga ciana citũ ma kibikibi nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa atwarithia a ngari gũkũ mwena wa Moro ũndũ ũmwe na mũtwarithia wa kibikibi na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera gũcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ thitĩnji-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna Thengio muno Joel Kimani nĩ riboti yo na kwaranĩria na aikari acio na o rĩngĩ no tũigua rũhonge rwa nduthi rwahutio na njĩra nene mũno ona gũtuĩka matereba kana hũthĩri othe ya barabara ndaigua mahutio na njĩra itiganĩte na tukwamba tũhũmũke o hanini tu ageni akwa nĩ mũkũnjĩtĩkĩria tũhũmũke o ndagĩka nini hanini tu nĩgetha tũcokererie tũke andũ a nduthi methitũre tũcoke tũranie na bwana Kĩarie uria tũngĩka ithuĩ tũrĩ ahũthĩri a barabara gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndemenyerera na ndamenyerera mũndũ ũcio ũngĩ ona okorwo ndiramuona ndĩrona barabara ĩ clear no igua ũhoro wa thibindi ũhoro wa gathimu ũhoro wa nduthi gũgĩcomoka maũndũ macio mothe nĩgetha tũhote kũgitanĩra kũrĩa barabara-inĩ na kũhonokia mĩoyo nĩ tũracokereria Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo ndio cio ikare nikabagara ngima na samba sie nikabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire ngima ya kabagara murio nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere dukaini ndugetie mutu etia kabagara. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Nyonagia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne onyendete. Onyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimĩtwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor room number T7. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩ acenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno. Nĩ ahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩ acenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwegera ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 415#. Kamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ agĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio. Ndũkamene na ndũkanatikĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga etĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tabarĩra ya uge waku harĩa ũthikagĩrĩrio tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we mwĩroreri, na ũmũthĩ tũrarũmĩrĩra maũndũ megiĩ wongerereku wa mĩtino barabara-inĩ o hamwe na ũrĩa tũngĩthingatithia ũmenyereri kũrĩa barabara-inĩ. Rĩu tũgũthiĩ mahenya nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũhote kwarĩrĩria tũmaũndũ tũingaingĩ na ndagĩka iria nini tũrĩ nacio. Bwana Gĩcira, rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ rwahutio na njĩra nene nĩ honge cia watho o hamwe na mũingĩ, na nĩ ũhoro wa ma nĩ tũĩ kaingĩ nĩguo gũthiaga kũrĩa barabara-inĩ, no nĩ gwatuĩka arĩa me sako-inĩ kana ngurubu-inĩ cia ũkui nĩ marathiĩ rĩu mahĩmbĩirie watho kũringana gũkĩringithanio na arĩa angĩ matarĩ thĩinĩ wa sako icio cia ũkui wa nduthi. Hihi nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha mũtaratara ũcio wa aingĩ atwarithia nduthi kũmenya mawatho na kũmahĩmbĩria ũkinyanĩrio na ihenya tũtanagera na ngero nene na gũcũngĩrĩria ikuũ na mĩtino? Nĩ ngatho Maina. O tũrĩa ngugĩte no gũcokera njuge atĩ ithuĩ tũrĩ ithuothe tũnyita itemi. Rĩu nĩ ndona Joeli akĩoya mohoro, na ũngĩrora mbica ĩyo rĩ twambĩrĩrie na hau rĩ mũndũ ũrĩa ũretwo Njenga aroria ũhoro wa bodaboda rĩ ndena reflector madam we haha na nĩ atũrĩ nathia gũ training ciake athia kwĩra andũ mekĩre reflector nĩgetha metĩkie andũ a nduthi tena njikĩrĩte nekĩre ngobia nĩguo mũndũ atie cia wiga tũgĩthiĩ bara. No mũndũ ũraria ũhoro wa nduthi Inoro-inĩ TV thaa ici tũraria ũguo ndena reflector ne nduthi yake rĩo hau ũguo nguhega atĩrĩrĩ kaũndũ ũtayo gatũ ithuothe ona Joeli ũcio athi kuoya mohoro rĩ ndethe mũndũ wĩna reflector tondũ nĩ safety na tũraria ũhoro wayo tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa atwarithia nduthi ĩyo rĩ na ndarĩ na reflector rĩ ngari thutha wake ndĩngĩhota kũmuona, na nona rĩu ĩno nĩ ũndũ wa safety na tũraria thaa ici. Ũndũ ũngĩ kwarĩtio nĩ Madam Elena pale harĩa nĩ ndahunga mũkono atĩ nĩ kũrĩ nduthi private motorcycles private riders na makoretwo magĩtũthondekera kana magĩtũthũkĩria rĩtwa mũno tondũ andũ acio mokaga mũndũ akagũra nduthi purpose ya wĩkinaĩ agacoka koimĩra bara nayo ekĩra reflector ndũngĩmenya mũndũ wa boda boda na private rider no the magathi maeka maũndũ ma wĩkinaĩ. No nĩ atĩrĩrĩ na tũrarĩgĩra thirikari no ĩga kaũndũ rĩ niĩ hĩndĩ ndathiĩte Rwanda Kigali gwĩka benchmarking ya ũhoro wa boda boda
na mundu wa bodaboda wa Rwanda ndagiruga matawa ndagiruga pedestrian crossing matawa makitie na ti mundu ramwira no ni kuri na watho wikiritwo ni bururi nanyita na watho ucio gwendere kuhutia wikuria kundu gugwitwaithia self regulation no ikiritwo ni tondu wa riri ni uramenya wona waruga matawa macio ri fine ile gukora ri kana mahinda maria guthukangia ugithii igoti-ini ri ni kaba uweterere matawa mahingure second 20 we wiki atia riu bururi ri kana thirikari yothe ri ni batio na iturore muno to kuhuthira tondu taru Nairobi ri na ni njui madam ni gutwira horo ucio ri na ni kwina thigari ta 700 gwirira traffic police huko Nairobi no boda ni makirima ngiri 150 uguo ura expect madam ahote kurora boda ithathatu cia hituka oro rimwe amenye no ndangimenya no ahota ukimenya omwe ndo wa namba ya sako no ndehota kumenya ciake uguo ndo turabatara ni riri system ikiro in place iria igutuhotithia na reke ngwire tondu undu uyu naguo NTSA toria ngwiguite muthuri murataki akiaria ri NTSA ni batie kiondu makiria tondu watho ugite uria wihotha ici ati NTSA in collaboration with the county governments mekire mawatho ma mundu wa bodaboda thaici twari nawe uguo ri ni county cigana thiini wa 47 mekirite mawatho ma kuregete mundu wa bodaboda in county level tondu ucio devolved ugukora ringi ni ta Wasigishu na ringi ta Vihiga Nairobi ni hindi Sakaja arageria thaici no county iria ingi urakora ati gutire mawatho mekirite town peke yake no wathie nja wa town mundu urakuo for example Kariobangi ungigibira ndari na watho ucio ugo mundu ucio ri no hote wikana nduthi uria kwenda take gwenda huri thimu ni muthuri ungi aranjira mwitu wakwa ri ni yo laptop ni mundu wa nduthi na no amenye ayo laptop ni mundu wa nduthi mundu akuwa na online application ingi nyatu na cio thini wa bururi yo thirikari reka te horo wacio ni mokite mana mikora mumete nja wa bururi tondu riu ukomo ni kuyo laptop ni mundu wa request nduthi ya icoke kuya laptop ri no stuike mundu ucio ona handu harumire kambuni yo hearing application arahurira association iri Rwanyita rero twina thina munene muno na nikio kujugire tutikaraumane tutikaramu tutikire thina ni tutikire duothe ri ginya mije ngudakora nginya inoro ri ndona marahoji mundu tara reflector metikire tunyitane moko turi duothe nigetha tu akazi oro wa safety anakitu matana kwa muno tole turamabatara thank you bwana Gicira bwana Kerie ni kuira tuira gai kana niki ire uturi ithuothe twirore turi ithuothe ni kuira tuira gai ni twendete kuna watho kana no muhuthia o uguo tugekora ni tugeranire ngero na twakua kuria barabara-ini reke nyambe ngwire to Kenya ono thie London nikio gukoragwo na kamera na kamera icio no inyitaga andu acio me London enforcement ni kindu kia bata enforcement tondu andu othe matihanaine na mitugo itu ndihanaine mawatho ni very clear ma traffic ona ndugutinda ukirugamio ni muthigari ona kwi mundu rugamagio ni muthigari uguo ona kini aramenya ni ahititi tondu ni moe mawatho ti ati matiui mawatho ugacoka ukaigua kiuga ni aheana kindu no mundu uyu ahitia kionaga ni akite ati tondu gutiri mundu utoi watho andu aria ni ingiaririria hanini marenda mavundithio watho ni aya boda tondu mararikia cukuru maingirite barabara mativundithitio barabara ni iri mawatho mayo ati haria wagirwo kurugama haria wagirirwo guthie ungikora ukahea ria nginjira andu nduthi matiui na nikio turoya ihinda inene muno tugerie uria tukumatrain na nirenda gucokeria borithi ngatho muno tondu he na kaundu mambiriria ga SACCOs ka kunyita andu aya nigetha makorwo makimenya atiri tondu this is one of the things iria uraigua ngiuga atiri ciari in the task force twahuthirie mbeca nyingi muno ta bururi guthondeka task force iyo riria twarikirie yo iru igithie kiigwo handu ona umuthi in the shelf riria njugire gutire na goodwill ya thirikari tondu maundu macio mothe ni twamavangire na magithondekwo ni Matiang'i ariwe warugamagirira na maundu macio mothe ni mekirirwo uria ya mangihota kunyitanira ginya na borithi igakorwo ndira tondu ndunginjira muthigari utariu ati nduthi no yarugamia ngari nduthi 50 ni ciahituka muthigari ndangitiga ngari ambe atengeranie na nduthi ati amanyite kurugamo hau ereke meke ati ndari na that power so no mangikorwo me thiini wa SACCO muthigari ande gutinda akiaria maundu maingi ni amenya ati nguhurira ng'ania na mundu ucio ni ekurehwo ro kundu kuriku na niguo
twahotire kunina thina uria wari matatu-ini riria twathondekire sako ungiririkana hindi ya micuki kwari mungi kibarabara marutirwo ni mawatho andu enyewe aria sako ciathondekwo gukigia matiama na ki makihota kurani ngari icio koguo maundu maya ni maundu mangithondekeka no hari undu ndirenda twarie iyo ni mitugo na mitugo no nginya andu mathomithio no he kaundu ndirenda twarie o andu aya manyitite mawatho aya gwi kundu maratuhitiria na mukareka tukaria tondu wariri twaga kwaria maundu maya gutiri hindi bururi ukwagira turikaraga tugoka hato mitino ni kika tugacoka tukaima tugathi riria mutino wonekana ukaigua ni kwagira road block barabara ngari ciothe riu itirahituka tondu mutino ni wikikire bururi wa Kenya ndwagirwo gukorwo na road blocks cigikirwo o to uria mabururi maria mathiite na mbere kuri thigari ciagirwo police check ikoragwo anytime they are on the road no ti road block tari mitino yakati yekeka joke ngwire kiria giatumire to form NTSA na igituika niwe kuregulate andu othe ginya borithi magekaga atia thutha wa NTSA tutire turona even to today NTSA ya formwo uguo ri maundu ma ni tuonete mathiete wega no muthi uyu ni ngwenda gukwira tene na bitikanire nani thaici kwina mitino mingi muno andu aria maratwara ngari varavara aingi maragura license ngiri 6 thaici no ureherwo license na unjire ngwitirie wone ukireherwo riria license ciathiaga andu makagera borithi ni tuiguaga ni kuri mundu thire agwa kigeranio ugakora mundu ucio kerete maita matatu njira mundu umwe wiguite NTSA ni agwite hatire o andu aya maretwo NTSA ni ndienda mamenye na tikumahura aya ni andu itu marakua u niguo horo wa ma na nikio giatumire tumekire hau tukiruira NTSA andu meciragia ni wira ndirenda NTSA hindi yo ndimere tari ngari ici baravara nyingi matirarora kwaria manavorithi no makwire ngari urakora ni yahituka inspection no muthigari angikurura ngari mani gukwira ngari ino ma ndiagirwo gukorwo ibarabara no gutiri undu angika tondu ngari ino ni rorania ni ikete atia joke njire NTSA macokie sticker iria yari ya gicicio tondu na wathi London sticker iyo ikoragwo ho ya gutuma enforcer muthigari uria wi barabara amenyera ithi ngari ino ni thiete inspection kana ndithiete inspection maundu macio mangikika tungimacokia ni ugukora ni tugukorwo twahota kuhe enforcer power iria riu tumuimite nigetha ithuĩ tutigwo na wira na ngwĩre atiriri ngirikireria tondu njudu kuhe kamuje kaingi Kenya ri tuthondekete standard ya speed governance thaici gutiri ngari yagirwo ikorwo ikigwa ni undu wa kindu kiretwo speed tondu speed governance iria twinayo niguo ndireraga munene wa borithi ni kirite kamera speed gun ira marugamaga nayo bara tondu speed gun ni urugame nayo ikuonie ngari kuma distance frani ireka ihenya ririko no governor no muthigari agithia tonye thiini ekire thermal printer ni ekuhota kunyita report ya itha igima uria ngari huthia mathaa meri nyamu ino ni nguthaitha NTSA marekererie gwivorithi to ni maregire nayo na wiro ni tuteithanie ithuothe as stakeholders reke tutige kunyita mawira ati tone nie tunyite borithi tuikare nao tuma train na NTSA rugamira hau bwana Kiarie ni njui uraria maundu macio ni tondu ni uraririra mioyo iria barabara na ni uraririra aria nao magurarite nigetha turunge maundu maya mothe toria tugire turaririria nigetha turungane we wikite ungieka u ngano kwagire na ningi ko no kwagire nikio raigwa bwana Kiarie ari na maruru macio makwenda maundu magire kuria barabara-ini citu na tondu andu a NTSA me guku bwana Karari eguku ri reke negere gathoni mwaro nigetha amuhe kamweke atwire maundu mamwe ma macio bwana Kiarie atariria niki na kirekwo hihi nigetha gutigirira ati ni twagirithia ruhonge rwitu rwa ukui ni undu wa umenyereri kuria barabara-ini gathoni. Thengio muno Harun no mbere ya tukite kuri Jacob reke twambe tuthie o kuria matura-ini na kwa hinda riri tugukorwo tugithie o nginyagia kuria county ya Kiambu ciumia ici igiri ihetukite ni tukoretwo tukiona mitino mingi county-ini ino tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki ni kuma na mihango itiganite guthiaga na mbere o horo wigie umenyereri barabara-ini tukorwo tukigua hihi ni maundu mariku marekwo nigetha gukorwo tukinyihanyihia namba ya andu aria marakorwo magitera mioyo yao barabara-ini.
Eka kwa mitino ya barabara kuma itora retagwo Kamandora guthie nginya Kimende nikuo gutumite andu a Ngai aria ni atungatiri na hoi Ngai othe gucemania muthenya wa umuthi niguo thengia ya gukorwo metereire honge cia thirikari metane na iguru makiuga ona ngikorwo ni mitino no kuringana nao hari maundu mangi maragithie na mbere na thengia ya aya atungatiri ni ate ona thuri a kiama ona oni mabangite gukorwo magitabania igongona barabara-inĩ ĩno nĩguo gũthaitĩra mĩtino kĩroho metereire thirikari ĩkinyũkie makinya. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩno. Hihi no tũthathaũrĩre ũtwĩre nĩ andũ igana matete mĩoyo yao na nĩ ta mĩtino igana ĩhanĩkĩte barabara-inĩ ĩno. Na mbia na rĩtwa rĩaku? Hamarĩtwo nĩ David Kĩhara wa Kagema na ndĩ obitha wa gĩkundi kĩa St John Ambulance. Na wĩra witũ mũnene mũno nĩ wa kũgitĩra mĩoyo na kũhonokia arĩa makoretwo mĩtino-inĩ thĩinĩ wa barabara ĩno itũ ya Naikuru na Naivasha. Gwa kiumia kĩmwe kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ nĩtũkoretwo na makĩria ma andũ magurarĩte andũ makĩria ma andũ 25 na ikuũ tũgakorwo na makĩria ma ikuũ cigũkinya andũ 23 thĩinĩ wa kuma Kamandora gũthiĩ nginya harĩa Kimende. Na hihi kuringana nawe to nĩ mũkoragwo ha maita maingĩ rĩ nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra mĩtino ĩyo? Mũno kĩa gĩcũngĩrĩire mũno barabara ĩno na mĩtino ĩno mũno nĩ overspeeding na makĩria ma overspeed ugakora ona reckless driving ugakora nĩyo kĩrathi kĩa igũrũ mũno na andũ makaga kũrora ona rĩera ũrĩa rĩhana to rĩngĩ gwako kwĩna mbura barabara ĩno ĩgakorwo ĩnyoroku mũno koguo kĩrĩngĩũria mũno matereba nĩ makorwo makĩrora ona rĩera. Kama wewe umelewa chunga vile pita kwa barabara na ule mwenye njoi atiriri ando itore mungu Ngai twamwita itura riri itu Ngai ni gutuyugwa tuweze kuzingatia kwamba wale wanaendesha magari wale wako na experience na wameruhusiwa na serikali kuendesha zile gari. So basi sisi kutoka huko tunahakikishia kwamba kazi yetu tutafanya. Hivi leo tumekuja kuongeza another infrastructure feature hapa ili tuweze kuwapatia alert motorists kwamba slow down. So tunaweka rumble strips ambayo ni kipekee. Pia tutaweka signs kuonyesha kwamba hapa ni black spot. Barabara ĩno haha nĩ koragwo ĩ handũ horu mũno no nĩ wega no tũmũrie matwĩkĩre ibaũ iria ciarĩ kuo cia kuonania these dangerous spots nĩguo na mũndũ agĩũka mũgeni kuma na kũrĩa araima agĩkinya haha akamenya haha nĩ handũ hatarĩ hega na akahota gũthibiti ngari yake nĩguo agoka atarĩ na ihenya rĩnene. Karĩa kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũhanĩkĩte mĩtino kĩhĩri rũmanĩrĩire na andũ magate mĩoyo yao na angĩ aingĩ gũtigwo magurarĩte. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ nĩ Manguũ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio muno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ona tũgĩcokereria gũkũ studio ngwĩciria ngwambĩrĩria nawe bwana Jacob. Ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũheani wa license kana gũthũrima nginyagia matereba gũthũrima ngari hĩndĩ ĩrĩa cioka inspection ona rũhonge rwa NTSA nĩ rwĩrĩga kũruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ ungumania ĩkiuga kũrĩ na driving school ciraheana mahaki kũrĩa kwa NTSA. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ kũrĩ na ungumania hĩndĩ ĩrĩa ndereba araheo license kana ngari ĩrakorwo ĩkĩrorwo kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro no tuge nĩ ũracangira harĩ hihi mĩtino ya barabara na mũreka atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra kana nĩ makũrĩ na ungumania kana nĩ kuoneka kũroneka ta kũrĩ na ungumania nĩ mwakorwo mũkĩhũrana naguo? Gathani ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo na njĩra ingiuga andũ nĩ mageretie mũno nĩ andũ magĩcaria endorsement. Wena BCE ũracaria gũtwarithia matatũ wĩkĩrĩrwo class A kana wĩkĩrĩrwo D1 kana D2 kana D3 hau nĩho ungumania ũkagĩra. No rĩu mũndũ ona angĩthiĩ ekĩrĩrwo na njĩra ya ũkora-rĩ agĩthiĩ kũrenew the next year ndĩingĩraga no nginya ũgũcoka ũthiĩ hakane rĩngĩ ndĩkoragwo valid. Nĩ tũnogaga Kenya kũheana mahaki tondũ rĩrĩ process nigetha uhe endorsement iyo yambagia driving school to nĩo maragũtraini na nĩo mara-upload documents ciaku ciothe icoke i-approve. No acoka agera gacĩra karĩa kangĩ-rĩ we nĩ ũgũthiĩ ũgere tondũ andũ nĩ mĩkora na ndĩrakiuga atĩ andũ nĩ mĩkora ndĩrauga atĩrĩrĩ it takes two to tango.
uri oraheana hare uretha kirathi ona ni approachetwo ni andu aingi muno ona andu amatatu aria marerorera haha no makwire ni ingi mokite kuri ni tondu ni ndira nao muno njikirira kirathi giki ni ndamutaragiria wega muno kirathi giki urenda ri wekirirwo kana wanjira ngwikirire kana uthie kwi mundu ungi turaruta ira nake omwire ngwikirire ri ugithie kuri ni ugakora kirutitwo nona hau no ungumani orokira no roka ni undu wa andu kurigu ati ona wona wekirwe gucoka iki atia irutwo ni short term gain na ndire mundu irateithia hau hangiri ha muthuri ugwitwo David Kiarie ni akoretwo akiruta wira na ithuĩ hakuhi head training ni ikoretwo igikwo gatagati wa borithi na National Police Service na NTSA na kambuni yetagwo Teamcon no ru hena a whole ecosystem hena the new driving license hena the new registration plate na ru kwena integration of cameras into one command center hado hetagwo Recon no wona that once that entire ecosystem is complete ni gukuhotekana mundu tarugo kono ya kamahitia ri ugatumirwo SMS na ugatumirwo ki ginya email to twina namba yaku na twina email yaku ona ru ni kuri andu mara receive SMS icio na email icio no it's at the pilot phase wona yatuika ni implement wega ri riu andu ni mari hota gwika atia ndamukira ati ni ndahitia kuma hau arafu riu nduke kuri ona watho gugithondekwo tondu no korwo ngari yaku kunete mundu ungi na no ugikaga atia ugukoretwa gi speed hena grace period iria ungihota gucoka uge uria kurahanaga nigetha ugiki atia kuonekana no kuigirwo murigo tondu riu license ino ina point 20 oweka mahitia igathie kirengagwo warengwo ri tugacoka tugashare na nikio rona ina microchip hana ATM tugashare that information that is the idea tugashare that information na Association of Kenya Insurance Insurance Regulatory Authority Association of Kenya Insurance nawe ugathio kambia kurengwo ki point ina merit and demerit agikoro tuge wina field ari uri haga kindu 65 mwaka ukongererwo ru wathie kuria matio ko magufragite as a dangerous road user ukongererwo nigetha nda okaigwa ruo rwa muhuko riu undu ucio ni ukoretwo ugithie na mbere integration yeho training yeho madam no a confirm ati ni hakoretwo na training yeyo no riu uhoro ru wa ni hakoretwo na kahora kuma hindi ya covid uhoro wa andu gwitikira guka kuoya the new driver license na uhoro ru wa kuoya namba ici njeru to nicio cirahuthika wona yahurwo mbica oguo ri ina unique identifier ni kuona ngari ni yang'ania nona alafu yo training yuege ya instant fine nere ya go swipe ka card ka utoka kafatie go swipe ona instant fine nigetha ingirire handu hariku ni uhoro koretwo githie na mbere na very soon aria mara receive tagwatia izo SMS na emails aria mara receive ri with time wona ru yatuika properly ni ambia kuruta ira na njira ya gereire andu ni mekuona ni gwacenjia tondu ru responsibility system wona yatuika implemented ri responsibility ona muthuri ugwetwo kiaria haria niguo mendaga responsibility twarirwo mundu ria wi bara dereva etwarirwo nginya ko ni mundu wa nduthi atwarwo responsibility yo mundu aigweruo rwa ku misbehave bara how ni hotororete thank you Madam Elena nitukuiguite mwana uri ungi wa studio makiurania muthigari ari umwe haria na tuge okorwo ni kindu ta nduthi cihituke 10 ni egukorwo ndegukorwo na uhoti ucio wa gukorwo akirora no wahitia na no tanahitia ndenda utwire turi na maabitha akuigana thiini wa barabara citu maabitha a traffic na ningi utwire tariu hindi ria mutino wahanika itemi ria borithi ni ririko tondu netuonaga kaingi ona taringi he mundu tangikuire no kumana na uria akorwo akioyo kumagia hindi ya mutino wa akorwo kihanika agate muoyo wa kihinda-ini riu reke tuge Gathoni wega ndu akunjuria kiuria kiu uhoro wa nduthi rira muthigari hau arungamite akarungamia ngari nduthi igacomoka ta nduthi 50 kwari uhoro wa mai ona muthigari ri no mundu ukiguo na ndangihota kuhanyukana na nduthi icio no ndagage imwe at least atikati hari nduthi cia hituka ndagage imwe anoti koguo mwe ahuthike ta muhiano kuri ari angi muhiano kuri uri ungi uhoro cio ngi ni uhoro wa accident rire accident yahanika barabara-ini ithuĩ borithi citu twina borithi cia kuigana bara ona kaingi tuthia in shift na muthigari eto accident-ini athie
nä tå thomithä å horo wa first aid so nä ahotaga kå menya nä å rä kå ako-attend na nä tå korwo na namba cia ambulances so nä twätaga ambulances na magoka magatå teithia gå twara andå thibitarä kainda kaingä tuithä tå ndiraga na arä a marä serious injured tåhotaga kuoya må ndå å rona nä arå ngama må ndå å cio arathiä akiuraga thakame må tihie må no tå kamwä kä ra ngari-inä itå tå kamũhanyå kia thibitarä ä rä a rä hakuhä but ambulances nä ciåkaga na ikahota kuoya andå arä maumä te må no na magatwarwo thibitarä å horo wä giä ungumania rũhonge-inä rå rå rwa traffic tondå hakuhä hä ndä ciothe gwekwo å thuthuria nä o makoragwo magä tongoria nä å ndå å ngä hota kå hå ranwo naguo kana nä twaå tuire må tugo Gathoni reke ngwä re itarä tuithä tå ratongoria nä tå regete gä kombe kä u na twathi na mbere na gå kä rega na ngwä re atä Gathoni ithuä tå rä andå thigari cia traffic tuithä tå korwo tå rä corrupt nä andå tondå traffic nä mĩena ĩrĩ we å rahe mbeca å raruta na niĩ ndĩroya mbeca icio koguo o ithuerĩ twĩna mahĩtia but nä tå geretie kå discourage å horo å yå harä police na in fact tumeona matunda kwĩna matunda tondũ nona nä kä tå ranengera nä gä kombe ti gitå na tå rathi tå kä nengeranä te å guo kinya tå hote gå theria rä twa ritå and also rä twa rä a borithi as a whole thengiå må no thengiå madam Elena njå ria o rä ngä må thigai nä kä ekaga harä accident Gathoni reke ngwä re investigation ya kesi o yothe yambagä rä ria hau tondå må borithi nä akoragwo arä athomithä tio å horo wa traffic na akamenya no uma na mahä tia accident-inä ä yo koguo rä å thuthuria wa kesi ä yo rä wambä rä ria hau nona alafu o tå rä o hau rä må borithi nä akoragwo nĩwe ũbataire kũhakikisha atĩ ngari icio cia ikũrũgamĩte nĩ ũndũ wa accident nĩ atigĩrĩra ngari icio nĩ ciambĩrĩria gũthiĩ wega na nĩ gwakorwo na barabara njega na andũ nĩ mathiĩ wega thengiũ mũno twĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũraikara ũguo tũgĩcenjanagia ihenya kwa ihenya tondũ ciũria ciauma mwena ũrĩa anja cikauma mwena ũyũ ciũria ciauma kũrĩ mwĩroreri tũgakorwo tũkĩmũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmũhe anja reke tũthiĩ kũrĩ Harũ Njoroge wa Maina o tũgĩthiaga na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ thengio mũno Gathoni wa Njihia nĩguo tũtereba wega mũrĩ na wa moyo o hamwe na Jacob mwena ũcio ciũria irathiĩ na mbere igĩũkaga angĩ makauga no marathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra ta kũrĩa mwena wa Thika etagwo Mugendi nĩ chairman wa atwarithia a nduthi mwena ũrĩa wa Thika arauga no athiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge ona gũtuĩka onake no aroria ciũria kũrĩ NTSA ngwĩciria NTSA bwana Karari mwĩna ciũria nga nyingĩ mũno cia gũcokia ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũmenyereri kũrĩa barabara-inĩ no rĩu reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũnyitanĩre na Boni Thuku tũigue uge wa aikari acio a Kĩrĩnyaga ta ũrĩa tũkwambĩrĩirie nĩguo nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ĩkĩnyitithania ĩkĩrehe hamwe atwarithia nduthi na ngari cia mĩra ngatho ngakwamũkĩra toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 gũkũ nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na mũno makĩria twĩ taũni-inĩ ya Kutus gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa ĩkoragwo ĩhakanĩte na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari makorwo magĩtwĩra uge wao wĩgĩmainie na mĩtino ya barabara nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mĩtino ya barabara na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa kũngĩkwo nĩgetha mĩtino ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ thĩ na kana thirikari ĩgĩkorwo ĩna itemi rĩrĩkũ oro hamwe na mũingĩ twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe mĩtino ya barabara nĩ yongererekete na njĩra nene no ko nĩkĩ kĩracũngĩrĩria marĩtwa njĩtagwo Samuel Maringa wa Ngoci na mĩtino ya barabara yũkanagia na angĩkorwo nĩ personals ndereba nĩ ikoragwo ina kamũtugo ga gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ingĩra ngari-inĩ nĩ rĩabũrĩrwo thimũ na hĩndĩ ĩrĩa ate ngari-inĩ ndena thimũ no wona ingĩra ena thimũ matũ nena ngari kwaguo you can't serve two masters no nginya sabu ũndũ ũmwe nĩketha ũtongorio
nä katho reke tånyitanä na å ngä nake twä re kå ringana nawe twanjie marä twa no twä re kå ringana nawe mä tino ya barabara nä yongererekete må no kå ngä kwate nä getha mä tino ä no ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Kwa marä twa njätagwo Stanley Wachira kuma Kutus na twä cabäki mainoro Kutus. Kä rä a ndä ngä enda kuga nä atä mä tino ya barabara matukå aya nä yongererekete na å ngä tuä ria må no mä tino ya barabara yonekaga kuma Friday nginya Sunday. Kå ringana na å thuthuria itå ta atwari andå ti Kutus tukoraga muno muno weekend rä andå makora muma mawä rä-inä weekend nä manyuaga må no kaba kwaria å rä a kå rä nä manyuaga må no må no matereba ma ngari nä manyuaga må no na ndereba wa ngari ena ngari må nyu kå ä kinya må no mathaa ma hwainä ngå ciria mä itho make no thä nä citireganaga nä iria gå twarana koguo rä u no kora ndereba wa ngari twarä te ngari acino mä itho nä ngari ä rä ngä ndarona barabara wega må tå rä thuria rå tere nä akire atä nä amå kimire å cunga mwena waku acunga mwena wa oguno ndengiuga amarita njĩtagwo Custom mũrĩmi na nĩ thomithagia driving school harĩa na ũrĩa ndĩrenda kuga ũndũ wa mbere ketha mĩtino ĩnyihe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ thirikari ĩrore barabara citũ na kũrĩa andũ marauga kũrorwo barabara ketha igoro ciĩ sawa na mathondeke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwĩ matereba tũtige ku overspeed ngari. Another thing ndũbatiĩ gũtwara ngari wĩna stress kana wĩ mũnogu kana wĩ under medication. Koguo wĩna maũndũ macio mothe you are not comfortable ndwisawa ũgĩtwara ngari koguo na concentration barabara to ndereba barabara nĩenda concentration full wĩ hau ũkĩoperate ngari koguo wĩkorwo ndwisawa tigana na ngari ketha mĩtino ĩno nayo ĩnyibanyibe. Koguo nĩ ngũria thirikari na mondo ya matereba ma mĩra nĩ mara confuse matereba mangĩ mũno bara tondũ marovertake anyhow rĩ matekũrora technique twĩtaga MSM ya mira signal na maneuver. Rĩu maga kũbũthĩra ũguo kona nĩ mara confuse andũ mũkona na mĩtino nĩ rekata nĩ rĩingĩba koguo tũrore hau na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũguo twĩre twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre mĩtino ya barabara nĩ yongererekete mũno kũngĩkwo atĩa nĩgetha mĩtino ĩno ĩthiĩ thĩ. Marĩtwa njĩtagwo Michael Mũrĩithi kana Mũrika ndĩta mũtwarithia wa bodaboda Kutus no njugire mĩtino no tũnyibie kũringana na ũrĩa mũndũ aretha kũringana nawe mwene tondũ wĩra wa mona thirikari yakinyĩria tika ĩgũkorwo be mũndũ kana tika ĩkinyĩra mũndũ wothe barĩa arathiĩra. Kĩrĩa kĩna bata nĩ we ũkorwo ũkĩmenyerera na ũmenye atĩrĩrĩ kwĩna mĩoyo ĩngĩ mĩingĩ mũno ĩrabatarwo nĩ andũ kĩoguo ũkorwo ũgĩka maũndũ maku kũringana na ũrĩa kũbatiĩ. Nĩ ngatho ũcio arĩ guo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo makiuga atĩ magĩtarĩria rĩngĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩoywo na makinya marĩa mangĩkorwo magĩtacũkio nĩgetha mĩtino ĩno ya barabara ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthiĩ thĩ kuona atĩ nĩ ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku nĩ gũtũrehera uge wa aikari a Kirinyaga igũrũ rĩa ũrĩa tũngĩthingatithia ũmenyereri na kũnina mĩtino barabara-inĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte ciĩkwĩhanda thaa 6:30 tũthiaga tũgatemerwo matemo ma mohoro ma marĩa tũgũkorwo tũkĩreherwo nĩ Waweru wa Nyambura wona ciehanda thaa 7. Reke twambe tũmenye nĩ marĩkũ tũharĩirio. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Muriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. When I have back pain, I
I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njoe ne unyendete ta kiuguo ngwendete ta itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway kuria Fahari Homes mendagia buroti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Murimu wa gutengera gwa thakame hypertension nduturaga na nikio ni hari bata wa guikara ugithimagwo mahinda kwa mahinda niguo ugaikaraga uikana wina murimu uyu kana nduri. Muthenya wa kana tariki 17 mweri wa kana mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Martin Wanyoike agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma gutengera gwa thakame na uria tungimenyerera ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Dia tulie sherehe Dehaha sherehe ko nanere ni mugithi special wa Inoro TV Easter Sunday mweri 20 hari oguo Icon Garden Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thaa 4 cia utuko mpaka chena kuingira mwago uyu no 500 oyaga tukonana tuithuothe Rwembo na ruo watatu Gathe wa Njeri aingire kiharo Dr. Eddie Gathenge na kiatutwarithia wega matu-ini ni gwita ithole no nginya tuka Kigosho na kio ni mwaki igitongoretio the King of Kigosho Ngaroya Junior Shemania nanie kehiki wa Karede wa Deithi nani ngetwo na tugikonyere kuma India and of course ugathakirwo thimbo ni mundu ugwitwo DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe mwagoyo tuterefe ginya gokie Maria tukuhaririirie Inoro miaraho Ndundu ya thuri na kanitha gutabania mahoya kurumirira kuongerereka kwa mitino mwena wa Limuru ha cukuru-ini barabara ino ikireire haha uguo niho rimwe tuhingaga ciana igathakira ho. Thukuru wa Thindigua kugomerwo ni muhatikano na arimi mwena wa Laikipia kurio mahimbirie urimi wa kahua. Ni miaka 10 riu miaka ino 10 kahinda-ini gaka gothe riu tuhanite ati nie nawe githomo kio gima mwega wa mwiri tutigiuga ati ni kigeni na ithui the later you wait murimu uria uracererwo o uria ureterera niguo mwiri uratuika weak tukahoya rutha kuri mathibitari oro ndumwe na marigitari aria araita itu na tabarire no nigetha tuigire tuonio machine ta ici iria ihuthikaga thiini wa thieta hindi iria urathinjwo ukamenya guthiaga na mbere atia mutumia onage akana onage arakuinuka na kana kau mucie ni andikagirwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe ni thiini wa tabarira ino wendete. Nie Wambui wa Muturi oro ndumwe na marigitari matiganite maria ni specialist na timu yothe ya ndagitari tukaga gukuonia atiriri niki kiu kihuthikaga hindi iria we urarigitwo mirimu itiganite nigetha ugie na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo.
Nego thie na mbere guikarania na ithuĩ nitwacokereria riu twacokereria na ikereka ria muthia ria tabarira ino ya umuthi na maundu ni maingi megemaine no menyereri kuria barabara-ini no riu reke tukwaririe we mundu kiumbe uhuthagira barabara turanie ciuria cia uigiririki waku bwana Kiarie riu nitwamurika honge cia gukinyaniria watho nitwamurika sako cia matatu na cia nduthi riu ngwenda twaririe mundu ucio ukuaga utwarithagia ngari ucio wi kibara-ini biet kia nduthi biet kia tuk kia ngari ya ukui wa muingi kana ya mundu kiumbe no igwa kuria Kirinyaga andu ni morotwo muno makiria andu a ngari kiumbe ati magithie kuingira ngari-ini anga niguo mahuragirwo thimu riu magakiingira haria ngari-ini agaguthie ngari na guoko kumwe guku ungi kwi thimu-ini undu ungiumira wa hina hi barabara-ini ndangihota kwihonokia kana kuhonokia situation iyo riu nao andu acio uigiririki wao ni uriku thengio muno na itanamba kwaria hau njuge ni thengio muno ni nguruve ino tuma nayo haha na ngwiciria madam ni auga riu tio manyitete giki namba ina NTSA koguo na inyuĩ NTSA mutigire namba ino ni mwanengera andu angi tuthie tumiehereire ti njega wira-ini uyu witũ wa road safety reke njuge atiriri na ni ngwenda kwariria ndereva tondu ndereva nyingi ciĩciragia mutino wekika we uratwara ngari ri mutino wekika ri tiga gutindo ukitwira uhoro wa muthigari barabara tiga gutindo ukitwira uhoro wa NTSA ha turaruta na mahitia no mundu uri ukuite buritatha ni we ndereva tondu we niwe wina ngari iyo we niwe turorete iguru tondu we niwe ukuraga andu na wiyurage ndimeraga na ndigatiga kumwira ngari ni ta AK47 na kava AK47 ndungihota kwiratha ngari igukuraga we na yurage andu angi we wi ndereva menyerera na ngikurupiu ni uramenya ka license gaku uroire na njira iri tagirire ri na ni mawina kori ndukingire cukuru uthomithio makiria ni tondu wa riri nigetha uhote gutwara ngari yo wega na ndikana kurage nawe mundu wa bodaboda umenye andu aria maratwara bodaboda ni andu anini na miaka yanyu ngumwihoya ugitwarithia bodaboda iyo amba wiyurie ciuria igiri ni wira uraruta kana urenda gukua kana kuraga mundu ungi nie ni ngwenda kumwariria mwimenyerere tona riria turariria maundu maya mothe ma barabara inyuĩ ni inyuĩ mutumite tuikare haha tondu ngari ndingitwara ngari ni robot kuri ukumitwara ni gwika atia igutwara tireke tutige gutura twetereire borithi moke na Kenya ni ngumuthaitha ati nginya na murahinganira nginya muthigari oke andu matari hakiri muthigari agiire hakiri kumukira niyo gukwira we rugama wethi reke itugie na hakiri tondu hakiri cio Ngai atuhete reke tucihuthire nigetha tuhuthire barabara citu wega iria twina cio tutige kuga barabara ti njega barabara citu ni njega we wi ndereva na particularly ihinda riri ria Easter ni tukoragwo tukirecord ikuo nyingi muno kuma kiumia riu giki twina kio wimenyerere mundu tondu twina bata nawe na ciana ciaku ni irakwenda na korwo nduri na ciana Ngai nowe gukurathima ugie ciana wimenyerere tondu mitino ino yekika reke tutige ku blame borithi ku blame NTSA ona tukeria haha tondu niwe urakua ti muthigari uguthikwo kana mundu wa NTSA niwe tugutwara kavuri thengio muno ucio ni David Kiarie ni chairman wa Road Safety Association akoretwe muhari-ini wa mbere gukuririkania fata wa kwimenyerera kuria barabara-ini na kumenyerera ucio ungi urahuthira barabara riu bwana Icira wetu kuhenda ikemwe tu tariu wewe mutwarithia muno wa nduthi guku Nairobi na ni ukire andu aku matwarithagia nduthi guku Nairobi na matauni-ini uhoro wigi unyui wa njohi na negohutia andu atatu to ni ndira citizens ati tureithuo the thina uhoro ya safety na undu wa mbere ni gwaria uhoro wa sector ya borithi enforcement ni tondu enforcement tariu hindi ya tax force ya thondeka hindi muthuri Kiarie kuaga tondu thina wa tax force no ndarumagirira watukite kuma 2016 ari to 2018 borithi ni mahotete kunyita bodaboda 30 na makamaritanga ni undu wa gutwarithia nduthi matari na ngobia na ngi maria riu ni mahotete kunyita nduthi 18 tondu gutwarithia nduthi matari na insurance na ugitwire kuma ndagika citu irathie guthie ugitwire kuma hindi yo nginya thaa ici ri
gutire ikinya rĩoirwo rĩngĩtũteithia thĩinĩ wa ũhoro ta ũcio. Ndone NTSA mandĩka marũa mweri 8 April atĩ nĩ moĩ kwĩna driving school iraheana driving license rungu rwa mũrango. Nĩ tũkwenda rĩngĩ tũmenye atĩrĩrĩ anake aitũ a boda boda matwarithia nduthi megũteithĩka atĩ kũgũra driving license genuine, then aya matarĩ na helmet mekũgĩa na helmet, aya matarĩ na reflector mekũgĩa na reflector, na ngwĩhoka ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Handũ ha thirikari ĩtenge mbeca tware kũrĩa thibitarĩ cia gũcurĩria anake aitũ magũrũ, nĩ rehe mbeca icio tũgũrĩre anake reflectors, tũgũrĩre anake helmet, na tũthomithie anake aitũ gũtwarithia nduthi na maheo driving license. Ũguo nĩ ngwenda kwaria na anake aitũ nao matige ũhoro wa kũnyua njohi na gũtwarithia nduthi. Ũndũ ũcio mũwepuke mũno kuruga pavement na kuruga mamatari murugame na mwathikire watho inywe enyewe mutigeterere borithi kumurutira. Thank you muno Charles Gicira ni chairman wa Kenya Boda Boda Association. Ni njui ni uguturekera mwina bwana Kiarie ni twaharakisha muno ni undu uria mathaa marathie na nigetha tukihe gathoni nake mweke wa gukorwa gitiriha na ageni aria ari nao no tuguthie na mbere na ndereti no tukihoke ati tugithie na mbere nayo tutigukorwo tugutete we mwiroreri kuhetukira mutino wa barabara kana ukagia na maundu magithukia ugima waku wa mwiri ni undu wa mitino ya barabara. Uguo imenyerere gathoni wa Jehia, reke ngohe mweke nawe utirihe na ageni aria uri nao. Thank you Haru, na gutari gute mahinda twambiririe nawe bwana Jacob. Tutekorora ni tui okorwo ni maundu megie ihenya ikiru, uhoro wegie uriu, uhoro wegie taringi tukauga barabara citu citikinyanirie ikiro, ni momwe ma maundu maria maracangira hari mitino mingi barabara-ini. No tariu mundu kiumbe ni maundu mariku agiriirwo gukorwo agithingatithia nigetha angigakinya kuga ati ni bara etauma njega ona akiakorwo atigiriire ni ekwigitirite kuigana kumana na mitino. Tugucoka hau wagweta andu matigane na njohi, andu mohe micibi na makiria ihinda riri turorete mambura ma Easter. Andu mohe micibi wakuo ni nduthi wikire ngobia utige gwitikira gukuo muri eri ni nduthi ucio ti watho ndwitikiritio uguo. Andu macoke mamenye ndubatie gutwarithia ngari continuously for 4 hours. Na kio nikio gitumaga andu igue taru matereba maturera makiuga ni maronire mundu agikira bara ikirite nguo njeru utikona kindu ta kiu makome mazinga ombwe ni gutwarithia ngari mathaa maingi ukanoga ugeka kindu gitagwo micro sleeping. Hindira maitho mahiga na hakini rathi na mbere ri icio nicio mbica iria mind ithondekaga. Andu watwarithia ngari for every 4 hours or 150 kilometers iga ngari kando ume unyue mai na wagange hau ucoke ngari-ini. Muno maundu maria andu mekwenda marore na nyingi andu memenyerere muno kunengera anake ngari, anake kuma miaka 19 nginya 35 acio nio matongoretie gukua bara tondu ni very daring. Tau ni kuria ngimerega miaka mihituku harangata mwanake akaneo ngari na muciari ekoya ciana in the neighborhood akoya quote number 24 25 26 27 ciana icio ciothe cioyo ri mathie Westlands ri magicoka ri gutire wacokire muci othe mathire thibitari na gutire wariho after that process. Koguo andu memenyerere anake matige kuneo ngari, aneo ngari ena muciari hau na atige kuneo ngari atware andu kanitha eika ni arihirwo ubo korwo no nginya thie tondu nio matongoretie actually kuma miaka 15 nginya 29 andu acio kindu kira kiramuraga muno ni mitino ya barabara na aria marakuo ni matatu matige gwikira tuyamu turia marekira matu-ini tondu wona hitukio handu ha guthie kwarĩria conductor wega marathie kurwa na ni harahandikite uguo hate ta Kenya mwanake agikio nja aikio nja ngari yari thutha ri yokire kimugera iguru. Same case na Westlands o muiretu na gwetera tunyamu tu andu matige maundu mau mothe andu metheme na mitino na guikara uria kwagiriire na uria watho urauga. Hari na undu kugete horo wigie ciana nini twana tunini nginyagia miaka 3 actually kuma 0 years nginya miaka 3 ona tu ni turakwe tarau racia twakwite kindu 92 mwana ucio ri ni aria maigagirirwo haha ni ithe akamuigira haha lapu-ini ati mathie kugira iria ngasi ni athia niyo mathie kugira na ni Sunday rucini ka ni Friday na hindi ono amehigwo andu aingi ano aria marakaidi sheria riu niguo makoragwo ngari yo ya guthwo na thutha we ni wohete mucibi mwana o ndohete force iria uma nayo lapu-ini agathie kuringa kibara acokaga haha ehereirio horo nyingi aikarite haha mbere in case of ni kwaumira mutino airbag yake deploy kore mwana ndangi survive tondu yuma na hinya muingi muno
na nekio ciana ciaragwo itiga guikara ha mbere no ko ni umunyitite aikare gite gia thutha. Thank you Jacob, ni thank you muno. Reke turikiririe na Madam Elena tugitiriha uhoro wigie ukinyaniria wa mawatho ma farafara tondu mawatho turi namo ukinyaniria niguo hau hakoragwo honekaga ta hari na gatithio. That is enforcement. Nitureka jushini as a traffic department kana ruhonge rwa traffic kuhakikisha ati watho ni urahuthika na nigetha twike uguo niturageria kunyita aria mararegana na watho taru ngegeria gucokeria chairman wa nduthi na njira nguhi ndikwenda kwaria uhoro wa 2016 2018 wauga but in our first quarter ya kuma January ginya 31st thini wa bururi nitunyitite andu a nduthi aria matarafuata watho wa nduthi andu 5,000 na twakinya ni mathi igoti-ini. Iyo ni kuringana na report ira tuheagwo kuria gwitu office ya data. Hau hangi uhoro wa enforcement twina mibango mingi muno tubangite kahinda ka Easter na matuko meguka. Tari for example ni turabanga thigari citu utuko na muthenya thaici traffic maruta ira 24 hours in our country kuhakikisha ati mundu anywa njohi marakorwo na alcohol mundu ni ararorwo njohi na nigetha tu succeed to ni maugaga mari Thika Road anga mariha ndu turachenjia moto tiga Thika Road matukora mweno yingi so ni uraigenda kwira andu itu ni magarie kufuata watho reke matige kuria kuria alcohol iri kana kuria thigariri nona wefuata watho uria kwagirire tondu macio ni maisha maku na maisha ma mundu uri ongi umenyere maisha maku na umenye maisha ma mundu ucio ongi mwenake hau ni twauta kinya speed utuku twina gadget twauta nacio utuku speed tukahakisha ati speed ni rathimwo utuku so the whole night koguo ugithi gucheherekera kuri guthi guchehereka especially kainda gaka ka Easter thie ndugathi na ngai yaku thuthira Uber kana wakenywa njohi waigania ikoma hau kana wete mutimia aku ka muthiru waku oke akugire kana mundu utanywite njohi tondu handu magwikara thiini na thaa ici kinya fine nituroriria ingiongerero wakere wa mwisho riuma ndina maundu maingi muno gathonya ngani niturithie na mbere kuria traffic headquarters niturathondeka kitu kireto call center call center ori andu ni makuheo hotlines twanyitana na andu a Safaricom so ya marikia wikira gadgets ciao iri murika barabara itu na andu ni makuheo hotlines iria mari hotaga gwita direct for mataguthira control nigetha tukahotaga utangikira maundu mara mahanika barabara-ini citu na ihenya. Thank you muno na ni mathaa kuringana na uria mahana. Ucio ni Elena Wadoria, Chief Inspector wa kuria ruhonge rwa traffic, na ningi na tumana Jacob Karari, uyu nake ni afitha wa umenyereri kuma ruhonge rwa NTSA, na ni njui no ndereti tuguthie na mbere nayo tondu kampeni ya uhoro wigie umenyereri barabara-ini ni kampeni itangithira onginyagia hindi iria turigitigirira ati ithuothe turi na umenyereri barabara-ini. Nie njitagwo Gathoni wa Jehia, reke gutari mukiroro ngi wa studio kuri Harun Njoroge wa Maina. Thank you muno Gathoni. Nie ngugutiga na kiugo kimwe ati wimenyerere no menyerere ucio ngi urahuthira barabara hindi iria ciothe kana mahinda maria mothe turi barabara-ini. Ngatho cia mwanya ndereti ino no tuguthie na mbere nayo nigetha tukorwo tukimurika maundu kuria barabara-ini tugitire mioyo. Ngatho cia mwanya ugie na miaraho miega. Tabarira ingiteno igagukinyira rucio ugiterefo ni ikua wa Boshi. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina.